Rigeria, Tongole Maetia, Raikole Maidole, Tuele Maidena Tuele, Naguna Toyota, Naguiga Toyigi Seria. Katika jina lake tutapokea wokovu. Hata wakati tutaomba katika jina lake tutapata baraka. Angalia ni siku ya aina gani hii Mungu Baba. Umekutusanya katika kikao hiki. Tuna furaha sana nyingi. Sababu hii siku uliijua hata kabla sisi hatujaliwa. Wewe umekuwa pamoja nasi mchana huu wa leo. Tunakuinua tunakushukuru. Hebu angalia tuna serikali yetu, pamoja tuna governor wetu, pamoja tuna rais mpendwa. Tuwakushukuru, tuwakulilia, tukisema mambo yote mazuri sidi kutubarikia. Tunakuomba hayo katika jina ya Yesu, tumeomba na kuamini. Fafadhenyo wali tuwele ya Yesu, nitoko gada na tugusha ukeria gado. Nitodo utugua kunada shaku ile utunisha tene na tene. Utile gayo gyo anatawe na kutikage. Nikatago tena toa kwamba radia thini wali tuare ya Yesu. Na makiria mogwa baba ni tondu ni urathimete bururi wito. Ni tureta gya kuria na gya kunywa Ngai wa rama ri muoyo. Ni tureta gwatoro na mbura mutheri wa Isiraeli. Ni kuri ndi kurari na ngaragu mwathani. Ona andu magaka ya ni tondu uria mahutire. No ri gutire na inege na awa mutheri wa Isiraeli. Ni tondu andu othe ni mahunite Ngai wa rama ri muoyo. Ni tondu ni utugite bururi wito no kauririkana. Nikatwege kai ni gike baba tugicokia ngatho. Tugomanete gwatoro na muthamaki wito awa mutheri wa Isiraeli. Nigetha tugucokeria ngatho na tukugoce na tugukumie. Ni tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mutugi. Thiini wa ritwa ria Jesu aria mwathani na mwonoke aitu niguo twahoya. Jehova Ngai utu uria utuaga muoyo ni tuoka mbere yaku ihinda riria uruciri rwega. Thengiu ni tondu niwacokanire giikaro-ini giki. Baba ni tukuhoya ni tondu wa bururi uyu witu. Tubataire kugia na thayu thiini wa giikaro giki mwathani. Ona bururi witu wa Kenya twawitiria thayu. Twetia thayu ni tondu watungatiri othe. Twetia thayu ni tondu watongoria aitu mwathani. Twina muthamaki witu ithe witu giikaro-ini giki. Twahoya nigetha onake umahage thayu.
Vena mwenye wake umwege zayo. Dirikari yove gena zayo. Bururi yove gena zayo. Nigeza doze maikari maotego ikarakuo. Todo bururi yodo tole yena mahetia. Oye nwa ato igire kuna todo yu ato heire. Nogi tole to ikarakuo nige tukane ya tukanywa. Leto ya kujewa rogo soo. Nikio togo soo keria gado. Leto inira kujewa gai. Narona Yesu mkuli bitu. Thank you. Ngai wa Ibrahimu. Na Isaka na Jakobu. Nitwathengere uthio ine waku oringi tuyokucokeria gatho na tukiuga ni thank you ni tondu ni watuheire ciana na nitwarugama ni undu wa ciana getha tucirugamie mbere yaku marathime no maiguire tha mateithie no marithagie o ta uria watuaranirie na Samueli o na ta uria watuaranirie na Sera riu ni ndagũthaitha nacio ciana citũ iria nini na iria nene na iria ng'ima biũ baba twacinirane moko-inĩ maku twĩhokete na tũkerĩgĩrĩra atĩ nĩ ũkũmeka wega na nĩ ũkũmatũũria na nĩ megũtũũra twĩhokete bũrũri ũyũ atĩ nĩ ũgĩa na athuri na atumia rĩrĩa ithuĩ na ithuĩ tũgakorwo tũtarĩ ho kĩmarathime no meke wega no matũũrie nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani tũ twahoya na twacokia ngatho Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩwe Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa makanitha mothe marĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na makĩria makanitha ma aroti Jehova mũnene wa ita maroririkanwo nĩgetha mahunjie thayũ bũrũri witũ nĩgetha ũgĩe thayũ ona nĩ tũkũgatha rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa mũthamaki witũ nĩ ũndũ tũrĩ nake thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ rũbitũ rũkĩgĩa thayũ makanitha maitũ marogĩa thayũ nĩ thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jehova Ngai Jesu na roho mũtheru twahoya Jehova Ngai mũthingu na wama ithe witũ nĩ twagatha ona twanenehia rĩtwa rĩaku nĩ tũrĩ mbere yaku tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ ũrĩa ũtũhete bũrũri ũyũ tũkũhoya ngwatanĩro thĩinĩ wa bũrũri witũ tũkũhoya ngwatanĩro thĩinĩ wa aikari a bũrũri ũyũ twahoya ngwatanĩro gatagatĩ-inĩ ga atongoria aitũ twahoya ngwatanĩro gatagatĩ-inĩ ka arĩa maikarĩire itĩ cia mbere thĩinĩ wa bũrũri witũ na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũkũũri witũ Gai nedagwa nyari ni shaku denyi hiya tahidi ya mugimbi no hidi ya mugimbi na nekuungira. Dako nengera rais na munini wake na zirikari yake ode. Dami kamo kwenye maku. Gai wito tuweka mugiteri ona murangeli baba ito. Dane ana magavana ode. Gai wito ngegi angavana wa murangade na kea. Na MCA gaito wa muamea. Na maseneta gaito ago kone dane ana susani keika gai. Dama iga moko ine maku, merungu wala isi. Gai ito mamu igwe na mamu itike na mamu wadhikile. Vabwa ito matika mshoke na ruda, kana mamu gai ito mamu madhiye na mwena na mwena. Daniana vurulio moko ine maku. Zigari siya maini na siya zinyumu, na siya zinyumu na siya maini, ona siya njera. Zinyu wali tuwalea ngai na sumu kuri ama na wama itu. Jehova gai, owe mreithi mwega. Ni thank you Fafa ni tondu wa gutuhe muthenyo uyu na ugatuma turugume mbere ya guo ona ugatuma turugume mbere ya mutongoria wa bururi uyu wa Kenya Jehova Ngai witu ona thirikari yake marathime maya hinya no maya thayu ni wega Ngai ndaiga thirikari cito ciothe cia kaunti moko-inĩ maku tuĩka murugumia wacio na mwandi wacio tumaigire na thayu na igire na wega umite iguru kuriwe kirikaniro giaku urohanda kuo nigetha utumaikure na irugume wega na ni wega ini umite kigongona ini giaku githeru ithe witu ngai na rona Jesu mwathani witu amen ngai mwene hinya wothe tuagiikaro giki baba ithe witu na nikiama uturingiire to tutiri twakorwo na muthamaki uyu mahoya ta maya manene uyu ndoka mbere yaku nigetha mirimu yothe ihotwo thiini wa Kenya mirimu ya kansa ihotwo thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki witu agitirwo mirimu ya mithemba yothe ona mwathani Ngai ithe witu muteithie muno umwongerere ugi umwe hinya na thayu muingirire e thiini wa uthamaki
Nitulashokia gado tondu araturaga kulia ithe witu Amerika. Na no tulamoyagira oke na thayu. Giki ni kiama kinene okite kanitha-ini witu tugicokia gado. Murathime no mwike maundu mega. Twina mwiretu wa Susan wa ithe witu mutura muoyo. Nake ni gavana wa guku Naikuru. Niwe munyitite ugeni ona ithuothe. Onake mutumia uyu mutaithie no murathime umwererie mirimu ya mithemba yothe nigetha ona bururi witu ukorwo wina thayu na nithini wale twale aku Ngai na roho na Jesu Kristo nikio twahoya na twetikia. Thank you Ngai kio twa Jakubu we Ngai wa Ibrahimu Ngai wa Isaka na Ngai wa Jakubu ithe wa mwathani witu nithwa ucokeria ngatho muno muno ni tondu Ngai ithe witu wa mutongoria witu Jehova mutheru wa Isiraeli kumwarika na guka thiini wa Naikuru Jehova mutheru wa Isiraeli uromurathima urorathima gavana wa Naikuru Jehova mutheru wa Isiraeli Ngai ithe witu meke wega ri ihinda riri Ngai ithe witu turaririkana bururi witu mogwati na mitino yothe Ngai ithe witu ya njira ya rierainĩ Jehova mutheru wa Isiraeli ona Ngai ithe witũ mĩtino ya mĩthemba ta ya maĩ macio Ngai watha maraninire andũ aku Ngai watha mĩtino ĩyo Ngai ithe witũ ndĩkanacoke rĩngĩ twahoera bũrũri witũ wothe thayũ na wega ũrĩa umanaga na kũrĩ we twahoya ũhotani ũrĩa umanaga na kũrĩ we kĩrathime Ngai ithe witũ atongoria othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu marathime Ngai ithe witũ meke wega maririkane ona mĩciĩ yao Ngai ithe witũ matũgĩrie na Ngai ithe witũ meke wega na nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku itheru ya Jehova Ngai ithe na Jesu na roho mũtheru nĩ ndathaithana igũrũ Ngai kũrĩ we wee Ngai ithe witũ roho na Jesu arĩ we mũkũũri witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ gũthikĩrĩrio tũthikĩrĩrio nĩ Ngai we na roho na Jesu arĩ we mũkũũri witũ Jehova Ngai nĩ ngũgũtĩa ndĩ mbere yaku na mbere ya roho mũtheru ĩno nĩ thirikari ya tũtũ ratwĩhingĩire kũrĩa na kũnyua Ngai witũ tũũrĩte angĩ tũgathiĩ irĩma na angĩ tũgatũũra nyũmba twĩhingĩrĩte kuo Ngai witũ tũkĩhoya tũhe mũthamaki ũyũ na Ngai ũgĩtũhe we mwene Ngai wa Isiraeli nĩ ngũgũtĩa na nĩ ngũgatha rĩtwa rĩaku rĩu ndona kanya ga gũkwĩra nĩ wega baba witũ nĩ twagiĩkĩte na meciria maitũ magathumbũka nĩ ũrĩa gwatariĩ rĩu nĩ ngũkĩiga mũthamaki witũ na mũnini wake moko-inĩ maku na makĩria Ngai witũ ona first lady o harĩa arĩ mũthamaki wa thayũ ũromaririkana we na nyũmba yake ũromae ũromwe hinya na ũhotani wa gwatha rũrĩrĩ rwothe rwa bũrũri wa Kenya Kenya tũtikwenda kũgayanio tũrenda Kenya ĩmwe ki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twakĩhoya hinya ũrĩa umaga kũrĩ we ũrĩa waheire Sulaimani ũrĩa ũhete athamaki othe mahetũkete Ngai witũ twetia neema thĩinĩ wa mũthamaki witũ mũthamaki wa thayũ CS akĩothe abunge akĩothe Ngai witũ reke matuĩke ũmwe nĩ twakararia arĩa mathiaga gũtharia thirikari mũndũ wothe Ngai wa Isiraeli ũtegwathĩkĩra mũthamaki witũ ũcio tua arĩa twahoyaga ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twamũkaba na thakame yaku nake mũnini witũ kũrĩ arĩ Ngai tũmũririkane na ũmũrathime o hamwe na nyũmba yake tũma matuĩke ũmwe na nĩgetha thirikari itũ ĩtũre na thayũ na kuo kanitha waku ũririkane Ngai witũ no ũreke auhe handũ thĩinĩ wa ũthamaki wake na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai roho na Jesu arĩ wa mũkũũri witũ amen haleluya roho na Jesu arĩ wa mũkũũri witũ haleluya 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 tweta na igoro kuri Ngai na roho na Jesu mwathani witu twathathaiya ritwa riaku Ngai na roho na Jesu mureithi wa ngoro citu tukirirwo na turekerwo niwe Ngai
na roho na Jesu mwathari witu Jehova ngai ile wa maithe maitu murungu mwana hinya wothe mumbi muikaria wa mioyo itu ni kada twachokia inda rere ya miaraho ino ya umuthi ni wamenyete ngai ni tugakorwo twike haro giki otore wajirire ngai wakwa mweli ole wathire kwari 25 ukinjira ni ngakorwo ndiho na muruguo Ruto ni tukonana ngai moyo ngai utheri o ni ndungata yaku itha ka ngai wa moyo uria wamurire uria waigire ni agathamaka ni akaikumi erungu rwa watho waku na unene waku na gutugeria ritwa riaku na kunenehia ritwa riaku e hamwe na uria murumiriire na atumia ao mariri ngai wakwa niwe wanjirie nake riu niwe uyu twinake haha mbere ngimuneana guoko-ini gwaku o tondu waneanire Daudi ngai wakwa o tondu waneanire ithaka guoko-ini gwaku ukimurugamia na ukimurathima ndamurathimithia kuma thi na iguru ngai ature thiini waku aikare thiini waku na muririkane ngai muoyo muciĩ wake na nyumba yake nake we mwene o ta ũrĩa wanjathire atĩ nĩ gũgakinya hĩndĩ tũmũrathimithie twĩ mbere ya Isiraeli rĩu ĩno nĩ mbere ya Isiraeli yoka kũrathimithia ndungata yaku Ruto mbere ya ngai ũrĩa wĩ muoyo mbere ya ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ nĩgetha ũmũrũgamĩrĩre naguo ũru wothe ũrĩa wathimithĩte mbere yake ũranjĩria nĩ waweheria ũranjĩria nĩ waweheria kĩweherio o kweheria ũmũririkane gĩikaro gĩake me hamwe na mũnyinyi wake na thirikari yake na arĩa maikaraga nake ũmaikĩrĩria maguta maku marĩa moimĩte rũrĩmĩ rwaku gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ athuri 24 na nyamũ iria i muoyo magĩturũra thũmbĩ makaiga gũthera nĩwe-rĩ ũmũririkane ta ũrĩa waririkanire ngai witũ Danieli aikio irima rĩa mĩrũthi nĩwe wamũrutire ndungata ĩno yaku mũrũguo ndamũrathimithia kuma thĩ na igũrũ hamwe na nyũmba yake na mũtumia wake hamwe na thirikari yaku yothe ĩrĩa wathurire na kwenda gwaku tondũ nĩwe wathurire watwĩrire tũtigetigĩre watwĩrire twĩnyihie nĩ ũndũ ũguo thirikari itũ twamaiga mbere yaku na bũrũri ũyũ witũ wothe akĩrũgama nake aria-rĩ ĩmwĩkĩre kanua ka thayũ na ngoro ya ũhoreri na gũtungatĩra andũ aku mena mũnyinyi wake nayo thĩ ĩno itũ tũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na ũmũrathime na ũmũririkane wenda-inĩ gwaku ngai witũ na roho na Jesu mwathani witũ amen mũhũtongoria imaga na igũrũ kwĩ ngai ndo magakwenda-inĩ kwa andũ athuragĩrwo andanĩ ngai akamũrwo na gaitĩrĩrio maguta ciomũtherie na mamũre nĩ ngai-inĩa rũgamio mbere andũ mamenye nĩ ũrathimĩrwo ũtongoria ndoigĩre nginye ndĩ ngai ũrathimanagĩra ona gũitĩrĩrio maguta na thayũ ndĩ ngai ũitanagĩrĩra ũcio mũtherie na mwamũre nĩ ngai-inĩa rũgamio mbere andũ mamenye nĩ ũrathimĩrwo ũtongoria